Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte o harĩa kĩambĩrĩria rĩa atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩrathimo, nĩ tondũ mũgeni wakwa wa gatatũ nĩ aingĩra thĩinĩ wa studio. Nĩ ngũkwĩrĩte atĩ tũrĩ hinga na mũndũ ũgwĩtwo Paul K, na rĩu twĩ nake haha, nĩ tũkũmũmenya makĩria, tũmenye kũrĩa aumĩte, na ningĩ tũkĩigue nyĩmbo ciake. Nĩ njũĩ narĩ nyĩmbo nyingĩ cia kĩrathimo, na nĩ njũĩ nĩ mũkũmwetereire na njĩra nene mũno. Na rĩu tondũ ĩ haha, niĩ no kũmũnyita ũgeni nĩgetha akũgeithie, akũgeithia agĩcoke agĩtũtarĩrie maũndũ merĩ matatũ, na nĩ njũĩ ndangĩaga kiugo gĩa kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko angĩkũhe we ũtete mwĩhoko. Niĩ rĩakwa niĩ ndĩracenjia ngetwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga, na nĩ njũĩ ũmũthĩ no gũkenga kenga. Paul K. How are you? Kwĩrwo atĩa, my brother? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Ngai witũ arogocwo mũno. Amen. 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 Thank you mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thank you so much. Niĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ tondũ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno ngĩthire, no wona ũke gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ngai arokũrathima. Amen. Nĩ tondũ wa kuona ndagĩka cia gũtũcerera, wambe ũrathimĩra ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tondũ ndĩ na maũndũ maingĩ mũno ingĩenda gũkũria, nginya marĩa ona mwĩroreri angĩenda kũmenya, no nĩ ngwenda kĩndũ kĩa mbere wambe ũrore kamera yaku nĩgetha ũgeithanie. Wona wageithania rĩ, rĩu tũkĩambĩrĩrie hau. Karibu sana. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ngwenda gũkũgeithia na ngeithi cia ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani witũ arogocwo. Njĩtagwo Evangelist Paul K Ndung'u, na nĩ nyendaga Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Maandĩko moigaga kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai, na nĩguo ũira ngũruta thĩinĩ wa Tito 2:11 nginya 12 atĩ nĩ wega wa Mwathani ũrĩa ũrehagĩra andũ othe ũhonokio wanginyĩrĩire, o ũrĩa ũtũmaga tũhote kũregana na maũndũ marĩa mategemeire ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai na gũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai witũ arogocwo mũno. Amen. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Paul K Ndung'u. Nĩ twambĩrĩrie kũmenya kĩhumo, tũmenye Paul K Ndung'u atanoka gũkũ Nairobi hihi aciarĩirwo? Haya, mwĩroreri, nĩngwenda gũkwĩra gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Nyeri County, Ũthaya, Mahiga, handũ hetagwo Ndũnyũ Kamũko. Kũu nĩkuo ndaciarirwo nĩ aciari akwa. Mũtungatĩri wĩ wetagwo Evanson Ndung'u, Reverend, retired. Na nĩngwenda kũgeithia mũno mũtumia wakwa harĩa arĩ, na ciana ciakwa igĩrĩ, na aciari akwa mĩena yerĩ, matingĩriganĩra. Rĩu kũu nĩkuo ndaciarĩirwo, mũciĩ warĩ humble family. Ona akorwo nĩ watungatĩri, andũ moĩ andũ atungatĩri matikoragwo na mathĩna, no nĩ marĩ ma challenges very unique. Ithuĩ nĩ kwarĩ na roho wa icigo ithatũ ngũhũthĩra, roho wa wagi, ũnyamari na ũkĩa. No macio mothe rĩ, matiagiririe atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ngorwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV. Ngai witũ arogocwo. Amen. Amen. Ona kwĩna maũndũ mau mothe, matiagiririe ũkinye haha ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩririkana, tondũ kĩheo kĩa wĩini nĩkĩo hihi gĩatũma ũgĩe kana ũhingũrĩrwo mĩrango ĩno ya gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na ũndũ mũndũ agatuĩka kana ũndũ ũrĩa ũrĩ wawonete hihi mĩaka ta 20 mĩthiru kana hĩndĩ ya tene, wonete tene kĩroto-inĩ, hihi hĩndĩ ĩyo warĩ mũnini rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mau makũgucagĩrĩria ũkona, kana maũndũ marĩa magũkoraga ũkona, niĩ anga hĩndĩ ĩmwe nĩ ngatuĩka mũini? Niĩ kuma kĩhumo nĩ ndarĩirwo na njĩra ya ũtungatĩri, ũthĩnjĩri Ngai. Ũguo na our dad kwĩ hĩndĩ ũtukũ atũheaga nyĩmbo cia kũinithia cia kĩroho, cia kũinĩra Ngai, tũinithie nyũmba yothe. Ũguo ũndũ ũcio niĩ ndetwo naguo. Kuma ũngĩthiĩ kanitha-inĩ, ngĩtuĩka mũtongoria wa kwaya, ngĩtuĩka mũtongoria wa youth mĩaka mĩingĩ. Na Ngai akĩndera ũguo, ndathiĩ cukuru, high school, ngĩtuĩka wa festivals mũno. Rĩu ũndũ ũcio watherũkaga thĩinĩ wakwa kuma thĩiniĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra ũkĩrĩma, ta gwitũ nĩ kũrĩ irĩma na mĩharũrũka, rĩmwe nĩ twakahũa rĩ, waiguaga mũndũ marithia rwĩmbo mwena ũyũ, ũkaigua mũrĩmo ũngĩ he mũndũ wa oerera. Rĩu ũkamenya, oh, kwĩna ũndũ wĩho. Tu nĩ ndarĩ mũthomi wa maandĩko mũno, na ndathiaga ngathoma Kĩrĩkanĩro, no ndathoma mũhari fulani, ngaigua he rwĩmbo njiguaga rũkĩinwo ũguo, ngamenya, oh, ũguo na ũini umaga Kĩrĩkanĩro-inĩ. Ngĩmenya ona angĩkorwo nĩthomaga oro ũũ rĩ, hĩndĩ ĩmwe Ngai no agoka nani. Amen. Na kwĩ maũndũ mũndũ aririkanaga, ũkaririkana, ona kwĩ maũndũ mangĩ mũndũ aririkanaga akaiga, niĩ ndingĩenda mũthenya ona ũmwe kana gũkagĩa ihinda ingĩcoka handũ ta hau. Hihi ũnini-inĩ waku kana ũtanatuĩka mũini rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩririkana mangĩtũma mwĩroreri agĩe na kũũmĩrĩria na gwĩtĩkia Ngai mũno? Niĩ ngĩgeria kũina rwĩmbo rwakwa rwa mbere itanakinya ũini, itanakinya cia ũini, ndarĩ na karũgendo karĩ kanene mũno. Makũmbĩ andũ aingĩ matoĩ. Niĩ ndoima ndarĩkia cukuru, ndathiĩ ngĩambia wĩra wa welding. Gũcinĩrĩra. No maitho, maitho nĩ moraga mũno, mũndũ ehĩaga mũno maitho. Ngĩona nĩ tagatuĩka mũtumumu. Ngĩũra. Ũcio kĩrema. Ngiuma hau ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũiga Brooms, kũndũ kwa mahũa. Rĩu kũu nakuo nĩ kũritũ mũno, tondũ nĩ kuu ndathecangio ũndũ mĩigua, ngiuga niĩ wĩra mĩigua ĩno. Niĩ gũkũ ndanyitĩtwo mĩeri 2 ngĩũra. Ngiuga ndathiĩ wĩra ũngĩ. Ngiuga ndathiĩ cukuru handũ gũthoma, no kũra ndoraga. Tondũ ũndũ ũcio nĩ wanjikarĩire mũno. Ngĩũka Nairobi, na ndoka Nairobi, ningĩ ngĩwambia kũhaco gũkũ. Nĩ ndendirie nguo mũno Nairobi kũhook. No nao kanjũ nĩ manjĩtirie marũa mũno, makĩnyita mũno, makĩnyita maita merĩ matatũ. Niĩ ngĩthĩna. Ngĩthiĩ ũguo, ngĩthiĩ handũ handũ ndandĩkirwo handũ mũkawa fulani. Ngĩandĩkwo thikũ 2 mũkawa. Ngĩrwo nĩ kũruga chapo, ngiuga ĩ. Ndauga o wĩra ũrĩa ũgoka. Nĩ wega kwĩra Ngai kĩndũ kĩrĩa ũrenda. Ndaugire o kĩrĩa gĩgoka rĩ, nĩ ngũruta. Ngĩthiĩ ngĩaua kũruga chapo. Cikĩũma. Ngĩrwo ici chapo ciaku nĩ makacoma nĩ maranegena tondũ nĩ kana andũ marĩ a rũcinĩ rũcinĩ. Early in the morning andũ moka kĩbarũa. Rĩu chapo cikĩũma ngĩrwo customer nĩ marakomplain iroma hanini, ngĩmera atĩrĩrĩ, ĩkĩra thĩinĩ wa kamũnyore nĩ kwaga kũma. Ciekĩrwo kamũnyore no iroma. Ngĩmera rĩu mekĩra ciĩ horo. Ngĩmera ĩkĩra ciĩ hiũ. Rĩu na maguta maguta kũhiũha rĩ, ciathiaga igaitĩka igĩtogora kũu thĩ maguta magacoka karatathi. Ngĩyo ũrĩa orani kĩrema kũrĩka. Ndarugire mũthenya ũcio. Ũcio ũgĩthira. Niĩ ngĩthiĩ gũkoma o Uhuru Park. Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twakoraga na Pastor Pius Mũirũ. Ngĩkoma kũu ngiuga rĩu Mwathani ĩka naniĩ ũrĩa ũkwenda. Nĩguo. Amen. Thutha wa kũruga chapo ikoma. Ikoma. Rĩu wathiĩ gũkoma Uhuru Park, Mwathani eke nawe ũrĩa Ũrĩa ekwenda. ũkwenda. Na no nĩ twetereire mũno, ona mwĩroreri nĩ etereire mũno kũigua hihi Mwathani egwĩka atĩa na mũtũrĩre waku. No tũkwamba gwĩkĩrĩra gatithio tu o hanini tu tũhũmũke. Wona twacokereria rĩ, nĩ ũgũtwĩra ũrĩa gwacokire gũthiĩ na mbere, kana hihi no gũcoka chapo-inĩ. Thutha chapo. Mwĩroreri, gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na nĩ ngwĩraga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na karũgano. Ona wona andũ marĩ atheru kana wona andũ marathimĩtwo, ũkamenya atĩ maũndũ-inĩ mau mothe mũndũ nĩ akoragwo agereire handũ, nĩ tondũ thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki. Niĩ ngetwo Makobi Pilot, no kũhũmũka no tũgĩcokereria. Mũndũ gwĩtwo Paul K Ndung'u nĩ egũthiĩ na mbere na rũgano rwake rwĩgiĩ mũtũrĩre na rwĩgiĩ wũini. Gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, ngacokereria mĩtambo-inĩ, na nĩ ũrakĩona ũmũthĩ no gũkenga kenga nĩ tondũ mũgeni witũ ũgwĩtwo Paul K Ndung'u no akĩigua ena karũgano, na kwĩ andũ aingĩ twatiga mahang'ĩte metereire kũigua hihi mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no akomaga Uhuru Park kana nĩ acenjirie. Tareke atwĩre tondũ e haha, na ngakũririkania atĩ ũrathiĩ kwa Facebook ũgatwarĩria kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gĩkũyũ Television. Paul K, andũ aingĩ mũno nĩ metereire kũigua hihi mũthenya wa ũmũthĩ ũkumĩte Uhuru Park. Rĩu niĩ harĩa ikagio tiho ĩgũaga. Na ũngĩgakinyania kĩoneki gĩaku, Ngai nĩakwĩra kũndũ kũraihu mũno ũngĩkamenya kĩrĩa kĩ mbere yaku. No hau nĩ Ngai nĩatũhithia hitho ĩyo ĩ, tondũ ũngĩmenya hitho yaku, ũngĩmenya ũkarathimwo next year, ũngĩtũraga toro ndũngĩgokĩra next year ĩgakinya. No rĩu ũhoro wa mũtũrĩre nĩ mũhithe mũno nĩ Ngai, tondũ ndathiaga kũhaco kũhaco nginya ngĩoya moko igũrũ ngĩinũka gĩcagi. No ndĩ gĩcagi he mũndũ wahũrire thimũ akĩnjĩra he kawĩra koneka handũ ũke ũkende gĩbanica. Ngĩendia banica mũno ngong'u. Ndendia banica mũno ngong'u. Rĩu ndũ ũrĩa warĩ hau hau na hau na hau inĩ wokĩ na kuu ndĩ na kuu nĩkuo inĩ wokĩ na kuu kuma hau no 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 ndĩratungata Ngai ona kũmĩte ũguo rĩ. No ndĩra kĩrĩkanĩro kĩrĩ o haha, ndakoma hau mbangĩ na kĩrĩkanĩro, tondũ haha capo-inĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire, andũ acio andĩkaga mũthenya mamenya rĩtwa rĩakwa kwa ndathire, tondũ manyandĩkire mũthenya ũmwe na ti mũkawa ndoĩ warĩ mwerũ. No rĩu mũkawa ũcio ngĩrwo rũciũ ũroke tene mũno kũu, na ndaikaraga Ngong'u, ũroke taũni tene Gĩkomba tene mũno, ũruge chapo tene mũno early in the morning. Rĩu ngĩrigwo gũkũ ndiũĩ nĩ kũ, ndina kĩbiriti, ndina kĩ, ndina mũguĩ, ndina wa manga mariko maya ngĩcia nĩ ma kĩbiriti, niĩ ngĩkua kĩbiri Gĩbiriti. Kĩbiriti. Ndathiĩ rĩ, mwene nĩ okĩona kĩbiriti, no ndĩ mũhunjia, akĩanjũria kũnyuaga thigara, na ndakua kĩbiriti nĩgetha in case nĩ riko ndagĩthiĩ rĩ, kĩrĩa gĩake nakĩo atĩ kwĩharĩrĩria. No macio mothe matiagiririe ũmũthĩ nduĩke mũndũ atĩ ona ũngĩiguĩka handũ ũngĩkĩra TV-inĩ yaku ũnjĩndorere ũguo ndĩroreire. Ngai nĩ mũnene. Na rĩu wĩ kũrĩa Ngong'u wĩ wĩra-inĩ wa mbaũ, nĩho rwĩmbo rũkwambĩrĩria gũkĩra. Hihi nĩ ũgũtunga rwĩmbo rwa bundi wa mbaũ kana? Rĩu ndĩ kũu furniture-inĩ rĩ, nĩ ici cia goro mũno. Ũguo customer maroka rĩ, no andũ ago A goro. andũ a goro. Na mũno maroka andũ ma mĩthemba mĩingĩ. Rĩu haha nĩ maũndũ tempting mũno. Kaũndũ gaka rĩ, nĩ kegega kaũndũ gaka. Kaũndũ gaka no thakange nako. Ngĩmenya magerio nĩ maingĩ. Makoragwo andũ arĩa athingu. Nĩguo. No Mwathani nĩamahonokagia kũrĩ mo mothe. Mothe. Na hau nĩho rwĩmbo rwa mbere rwokire ũngĩthoma kĩrikanĩro nginya rwĩmbo ndiũĩ kana nĩho rwĩmbo hau nĩho rwĩmbo rwokire rũkĩingĩra rwa mbere. Ngiuga Ngai njirigĩra nake ngoma nyona ũguo akainaina. That is 2006. Ngai njirigĩra, ndĩrenda ũtũririkanie tu tũigue tu Ngai nĩ ũrĩa. wakwa ndakũhoya njirigĩra nake ngoma nyona ũguo akainaina. Rĩu kuma macandĩki manjĩtaga njirigĩra, atangathi manjĩtaga njirigĩra. Na no wekire wega hĩndĩ ĩyo. 2006. 2006. Na waruta rwĩmbo rwa mbere Ngai njirigĩra, na nĩ kũringana na ũrĩa wona magerio magĩũka. Kũrindĩka. Kũrindĩka. Thutha ũcio rĩ, ũgũcoka hihi ũkuona atĩa, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwendia mbaũ kana nĩ ũkũingĩra rĩu? Rĩu ũndũ ũrĩa warĩ challenging kidogo nĩ atĩ mũndũ nyandĩki wĩra ndiama ndathi studio. Rĩu naguo mũguĩ ũkaga hĩndĩ ũtũkaga nyoka yũkaga hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na ya kũringa. Ũtarĩ na mũtĩ. Rĩu ndĩreciria gũthiĩ studio, nake mwene wĩra mũnyandĩki agoka. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kilomita 20 thire studio. Ndĩra mũtumia hau wa thoko atĩrĩ, ndoragĩra haha ĩ, na ndũkoime haha itoke itokĩte. O hĩndĩ ĩyo rĩ, akanjĩra mwene nĩ akinya. We mwene rĩu mwene akanjĩra, Paul, wĩkũ? Hingo nĩ ona ndĩ Ngong'u. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ studio, wĩra wĩ Ngong'u na studio ĩ taũni. Na studio ũthiaga na raini raini, ndĩ rekondi. Ndoria, Paul, wĩkũ? Ndĩria ndĩria ndĩria. Ngweterere. Rĩu nĩwamenya Ngong'u road nĩ ya jamu. Rĩu na ngari yaku na nĩ kilomita 20. Ndũngĩra mũndũ ũcio agweterere ndagĩka 20. Wĩha? Wĩha? Ndĩ haha rũgongo hanini. Ngũhe ndagĩka cigana? Kaya ndũĩ wĩra nĩ kũhingũra na gũikaria. Tũgĩthiĩ ũguo nginya akĩnjĩra amba ũthiĩ ũkaine. Ndarwo ngaine. Nĩndagĩthire ngĩkĩina. Wĩra wathirĩire hau? Wĩra wathirĩire hau. Ngĩgeria gũkĩina. No ndũ yathiaga kũnyumagaria. Yarĩ o stepping stepping ĩtagwo step tũmĩtaga stepping stone. Stepping stone. Yathiaga kuma ngĩthiĩ ũguo. Nyĩmbo cigĩũka ihana raini ũguo. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ o ũini ũkĩwagwa rĩngĩ. Tondũ nona hau nĩho hathiaga kani boost kidogo kawĩra kau kanini. Rĩu ningĩ nĩ ndamona ũronga ũmũtĩ ũyũ kithĩrwo nyondo. Ngĩwacoka ningĩ oha ndarĩ. No hatiagirie thiĩ na mbere ũtungata. Nĩho ndokire ngĩheo wĩra ũngĩ wa industrial area. Wetagwo Isa Ceramics, ndendagia tiles. Hau nĩho maũndũ mokire magĩcenjia. Na maũndũ makĩagĩrĩra na ũgĩthiĩ na mbere na ũini. Onake haha ndakinya akĩnjĩra, ndathiaga ngaho nĩwe makũmbĩ wĩ mũini. Nĩ mũini nĩtagwo handũ ateharĩirie. Nĩ mũini athiaga keca, na mũini athiaga handũ studio. Rĩu ndathiaga ngahoya rũtha maita maingĩ, kama ũcio nĩngacererwo, ngathiĩ ndauma keca ngacũnga, ngathiĩ wĩra ngamũkora nĩakinyire. Nake anjĩrire thiĩ ambe thiĩ ngaine. Nginya ũcio wa ceramics? Wa ceramics anjĩrire ngaine. No arĩ mwega mũno tondũ ndamũhoya rũtha nĩaheaga. No nĩ gũcoka ndathiaga ngacererwo mũno nĩ wĩra-inĩ. Toro. Toro. Nginya hau tũkinyĩte, Paul K Ndung'u, wĩna album cigana kana wĩna nyĩmbo cigana? Ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno. No thaa ici ndĩna album ya njerũ nĩ ya gatandatũ. Nĩ ya gatandatũ. Na nĩ watwĩra rwĩmbo wa njirigĩra, album ya kerĩ ĩtagwo? Etagwo Mũrata Waku No Agũtiganĩrie. No rĩu rũrahurũkire, no nĩwathiĩ handũ rũkĩhana ta rũrahurũka kidogo. Ona rĩu rũhurũkĩte o handũ nyũmba. Rũtirĩ mathĩna maingĩ, rũhurũkĩte o handũ. Kuma hau nĩndokire nginya rwĩmbo rũngĩ rwaheire rĩtwa rwĩtagwo No Njokirie Ngatho. Ndarora Ngai harĩa nginyĩtie na marĩa njĩkĩire, cokia ngatho. Tũgũthiĩ break na rĩu ũtũinĩre. Good. Aha. Ndirĩ na ũndũ ingiuga no njokirie ngatho nĩ ũndũ wa gũgwĩta baba ũkanjĩtĩka. Ndirĩ na ũndũ ingiuga no njokirie ngatho, ngumo na ũgoci igũcokerere. Wow, mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga. Reke tũhũmũke. Nĩ tũgũcokereria nĩgetha Paul K Ndung'u atũtarĩrie nyĩmbo icio ingĩ ainĩte, na nĩ njũĩ nĩ ũraigua atĩ nĩ mũini wa kĩrathimo, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ matũraga moragia hihi Paul K ingĩmuona atĩa. Rĩu nĩ woĩ gũkũ no aranĩrie nake, na ona akĩrĩkĩrĩria rĩ no arĩgĩtwĩra harĩa angĩoneka. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, no kũhũmũka nĩ tũgacokereria. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wĩ ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩ tabarĩra ya gũkenga kenga, na nĩ njũĩ nĩ ũrakenga kenga nĩ tondũ wa ageni arĩa othe ngũreheire mũthenya wa ũmũthĩ kuma o kĩambĩrĩria o nginya rĩu. Twĩna mũgeni witũ wa mũico mũthenya wa ũmũthĩ egwĩtwo Paul K Ndung'u, na nĩ arathiĩ na mbere agĩtũtaragĩria. Nĩ twakinya rwĩmbo rwa gatatũ, na nĩ twakĩigua ena mĩambato na mĩikũrũko mĩingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, no nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ mau mothe matigirĩtie akinye harĩa akinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Paul K, na twakinya volume ya gatatũ, na hau noho ndĩrenda tũke nĩgetha ũtwĩre volume ya kana wainire rwĩmbo rwĩtagwo. Volume ya kana yatonyire rwĩmbo ĩtagwo nĩ tha kenda ciakinyire mwathani ũkĩringwo nĩ tha, mũndũ watũrage mũrigo maũndũ magĩcenjia, Ngai wakwa ringwo nĩ tha ona nĩ ũndirikane, na gũtirĩ ũtarĩmenya nditũraga kĩhingo-inĩ. Nĩ tha kenda ciakinyire. Ĩĩ. Na waina rwĩmbo rũu rĩ, hihi he maũndũ mahanĩkire mũtũrĩre-inĩ waku? Rĩu ona ũmũthĩ ũyũ andũ matũraga mainaga makĩnjĩra rwĩmbo ndũrĩ na rwĩmbo rũngĩ ta rũu, maigua atĩrĩ ona cingĩ cikĩrĩ o njega, no rĩu o mũndũ arĩ kĩrĩa kĩmũkenagia na kĩrĩa kĩmũtonyaga ngoro, tondũ kĩkarĩo nĩ kĩnene mũno, no harĩ mũhari ũrĩa wendete ũguo nĩũgũthiaga. Rĩu rwĩmbo rwandĩkire prophesy prophecy kũrĩ andũ aingĩ mũno, nĩ makenaga nĩruo nginya ũmũthĩ na nĩ marwendete mũno. Thank you mũno Paul K Ndung'u, na ũgũtwĩrĩte wĩna volume He rũngĩ rũu twacokire twaina after ithurano hĩhũkanio kũingĩha mũno na mwena ũyũ. Ĩrĩa ndako ndaina ũgĩtibũ kĩrĩa ũhotani wa Ngai. Nĩwe ũndathimĩte mwathani, ũhotani ũyũ umĩte igũrũ, Afilisti matingĩgiria ũhotani wa Ngai ũrũgame. Amen. Rĩu nĩruo ũrarĩkĩrĩirie naruo. Rĩu ndarĩ namba 5. No rũini tũinaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya, tondũ tũkĩona rũngĩ rwerũ rĩ. Ĩĩ, rwerũ mũno. Oh, wĩna rũngĩ rĩu rwerũ. Rũngĩ rwerũ. Thutha wa ũhotani. Thutha wa ũhotani. Ndarora mwathani ũyũ ũrĩa njĩkĩire favor. In fact, rĩu ndatuĩkire evangelist kũrĩa kanitha itũ wa IPC Bahati Cathedral. Ĩyo nĩ headquarters cia indi ciothe. Rĩu ndarora mwathani harĩa nginyithĩtie, rũgendo nĩ rũraihu mũno, no Ngai no arũgamĩte hamwe nani. Andũ a thĩ no manogio nĩwe, andũ anyu no manogio nĩwe na makwendete, ona makũmbĩ ma marutaga indo ciao cia gũkũrathima rĩ, no ihuke. No ikũmbĩ rĩa Ngai rĩtirĩ rĩahuka. Amen. Na rĩtikahuka. Ndarora ũrĩa ndĩkĩte ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ ingĩkũhe Ngai wakwa nĩ marĩa ũnjĩkĩire, ndatara kũrĩa ũndutĩte na harĩa ũnginyĩtie, nĩ ũrũgamĩte na niĩ baba ũtekũnogio nĩ niĩ, amũkĩra igongona baba rĩa gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra igongona rĩa gũkwĩra nĩ wega. Amen. Rĩu nĩ Amen. ũraikarire ũguo ũrarora ũrona Ngai nĩ agũkĩrĩtie ikĩro nyingĩ mũno. Andũ no manogio nĩwe, no Ngai ndarĩ anogio nĩ ithuĩ, na ndarĩ anogio nĩ ciana ciake. Atwĩraga ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa njiarwa na njiarwa. Onawe mũthikĩrĩria, kĩu nĩkĩo ngĩenda ũkĩnyite mũno, atĩ Ngai witũ nĩ wa mwĩhokeku mũno. Nĩ thĩinĩ wa maandĩko makao thĩinĩ wa Isaia 40:31, atĩ naguo wĩhokeku wa Ngai nĩ wa tene na tene, nĩ wa njiarwa na njiarwa. Na wĩhokeku ũcio nĩguo ngwenda kũmũtigĩra rĩrĩa ndiuma gũkũ. Onakorwo ndikuma na thaa ici, ũkorwo nĩ ngũikaranga njiarwa na njiarwa ciaku, waikara Ngai-inĩ ndũgaconoka. Amen. Ngai no okaga. Thank you. Na rwĩmbo rũu rĩ, by the way rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩrũrugũria ica ikuhĩ, kiumia gĩkĩ twerekeire kĩa mweri 3. Mweri 3. Gĩthomo gĩtũ wa gatatũ tu Wednesday. Twatiga thikũ nini ta 5. Na thikũ nini. Sunday no twerekeire no kiumia mweri 3 kũrĩa IPC Bahati, kũu nĩho ndikuona nĩguo ngakorwo ngĩrũrugũria officially kuma thaa 8, nĩ haha Jogoo Road, handũ hetagwo Chachami hau thutha. Oh, koguo Kanitha mũnene mũno na mũtharaba mũnene mũno, mũtharaba 3. Ĩrĩa mugaga mũtimenyaga yugaga. Mũka nĩ tũkamwĩra yugaga mĩtharaba ĩtatũ. Ũmwe kanini igũrũ, agĩ kana nene, na ũngĩ mũinamu. Nĩ tũkamwĩra nĩ ũrĩa yugaga mĩtharaba ĩyo. Niĩ no nyende kũmenya rĩu ngakorwo nginyĩte kũu tene. Ũndũ wothe wonaga ũgĩkwo maandĩko-inĩ ma Ngai. No nĩ wega kũrutana ũrutani ũrĩa wagĩrĩire na mũndũ wĩtĩkio rũmia wĩtĩkio wake. Ĩĩ, ũcio nĩ mwega mũno. O ũngiuga ona wĩ taũni kana wĩ kũrĩa kũngĩ ũkaima, ũngiuga ũigĩrwo. Ũngiuga ngaica ngaica 23 cia gũthiĩ Bahati cia Utaring harĩa Ngiru House. Ũgũka Bahati, ũgĩe Bahati Towers kana Bahati gwa Cibũ. Nĩ ũkũrĩa mũtharaba mũnene mũnene mũno ũrakia. Gwatuka nĩ wakia. No Ngai nĩ mwega. Thank you mũno. Nyĩmbo ici hihi mũndũ angĩciona kũ? Nyĩmbo ici rĩ, ũngĩthiĩ matuka-inĩ maingĩ mũno mũno ciĩkuo, tondũ maita maingĩ magĩraga Simba Center, nĩkuo ĩkoragwo ĩ kĩhumo, acio angĩ maka distribute tu. No ũria na namba yakwa kwa ũngĩciona. Ehe. YouTube nĩ ikoragwo? YouTube ciĩkuo ciothe. Ciothe, nyingĩ mũno, nyingĩ Wandĩke mũno. Paul K. Ndung'u. Wandĩke Paul K. Ndung'u. Nyĩmbo ciaku ciothe ciĩ ciũke. Hau ciothe. Rĩu tuge kĩrathimo kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Amen. Rĩu no tũhe namba yaku ya thimũ, nĩ tondũ kwĩ andũ ona me kũraihu na mũndũ ũcio no ende gũgũkinyĩra, ona kwĩ mũndũ tũraigaga niĩ Paul K. Ndung'u harĩa ngamuonera nĩ ngamwĩta gwitũ kanitha-inĩ. Tũhe namba yaku ya thimũ. Wa mbere nĩ ũkamba kuga nĩ ũndũ ũyũ David Mambo nĩ witũ. David Mambo nĩ ngũmũgeithio harĩa arĩ. Tũkorwo biundi ĩmwe, no nĩ mũnini kũngĩra. Ah, David Mambo. No tũkorwo twendanĩte mũno. Mũrata wakwa mũno, ehe. Mũno. Now namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 443 206. Mĩcokere. 0724 443 206. Na ngwĩciria ndiũka kũrĩa andũ ingĩra nĩ wega. Ĩĩ, macokerie ngatho. Makoretwo marĩ ũteithio mũnene mũno harĩ niĩ mũno mũno, aciari akwa, my brothers and sisters, matirĩ manoge nĩ ũtungata wakwa, na AIPCA fraternity handũ ya rũma, na makĩria mũno nginya Jerusalem Fellowship kuma Bahati na Pastor Kamanya na atungatĩri othe makoretwo marĩ ũteithio mũnene harĩ ithuĩ. Harĩ andũ metagwo Smoothers, the Smoothers nĩ atakwa mũno, fraternity marĩ othe mahete backup mũno from the county park. Ngai ao marathima mũno. Mr Shuma, Shuma, Juma nĩ ũmũĩ? Shuma ndĩmũĩ. Shuma nĩ atakwa mũno na ndũkĩte ũteithio mũno kũrĩ andũ aingĩ mũno, ona Gĩkũyũ TV, ũrĩa kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aingĩ mũno. Amen. Andũ matarĩkoneka handũ, nĩ mũtũmĩte maiguĩke wega wa Ngai ũromũtũria mwĩna kĩrĩgĩrĩro. Amen. Nĩ ngenete mũno nĩ inyuĩ. Na gũkũ ndikuma niĩ, gũkũ ndikuma, onakorwo ĩrakũrũgama haha thutha ngarũgamaga ndĩrona ya maroka, no nĩ njũĩ maandĩko miugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũthinĩkanĩtio ũkagũa, Ngai nĩ agwĩkĩra ũndũ mwerũ nĩgetha uge nĩ kuoyanagwo rĩngĩ. Na we mũthikĩrĩria na mwĩroreri, Ngai wehokaga Ngai wega nĩ ũikare mũraini cia Ngai. Thĩna nĩ ũikare atĩ ume thaa 9 ciakinya ciaku rĩ, wethe nyanya ciakinya nĩ umĩririe. Ũka thaa 9 rĩ, ndũrĩ ho. Ikara wetereire Ngai na ũrĩthiaga na ndũkanoga. Arĩa metagĩrĩra Ngai no matikanoga. Thank you mũno, Paul K. Ndung'u. Amen. Na niĩ nĩ ndaigua thĩinĩ wakwa, ndaigua nĩ ndĩgwĩta rĩngĩ gũkũ. Amen. Onokorwo ndũgoka kwa cia ũini, nĩ ũgoka ũhunjie. Amen. Amen. God evangelist rĩu kũrĩa kwa iti nĩ kũngĩkora mũno Bahati Cathedral, twĩna atongoria kuu othe na othe. Na nĩ mũinaga mũno. Mũno. Koguo Sunday tweterere rwĩmbo rũtarĩ mĩheho. Rĩu aini arĩa mekumana na mbura, nĩ aratakwa aini othe, nĩndĩmendete mũno. Othe nĩ aratakwa mũno. Na Ngai marathima na meke maũndũ ma ũtugi. Nĩ ndĩmetereire mũno na njĩra nene mũno, othe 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 othe. Na kinya Corai. Corai, Corai nĩ ũmũĩ. Corai akorwo nake kũrĩa, mwatakwa mũno mũno. Ah, mũrata wakwa wa na handũ mũgeithie na Sunday twakĩona nĩ tũkageithania. Ndamũtiga kĩo kĩu kĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Thaburi 100. Tũkorwo tũkiuma kanitha-inĩ atĩ nĩ wega witũ wa Ngai watũkinyĩrire, mũhari wa 5, atĩ kwa Ngai njiarwa na njiarwa iromũtũrĩria. Nao thĩinĩ wa maandĩko ma Isaia 40:31, yugaga atĩ arĩa metagĩrĩra Ngai magĩthiaga na matikanoga, magĩtembũkaga magĩũtha ta nderi, naguo hinya wao ndũkora. Thank you. Na Ngai akamarathima. Ngai akũrathime. Thank you so much. Barikiwa sana. I'm happy. Thank you. I'm happy. Mwĩroreri witũ twendete, tũgacokia ngatho uma wendi wakwa tũthiĩ na mbere, nĩ tondũ ndungata ĩno ya Ngai ĩna ciugo njega cia goro na cingĩtũma mũndũ agĩe na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko. Na nĩũĩ muoroto wakwa niĩ ũkoragwo arĩ gũka gũkũhe kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na gũtigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. No rĩu mahinda na mathaa matiratwĩtĩkĩria, tondũ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ Eriko Mũturi aranyonia atĩ nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro Amigos nĩgetha nake aingĩre na thenema yake. Niĩ ngwĩre atĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Ciĩhanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga handũ-inĩ ha Eriko Mũturi na Ibrahim Mushiri. Ũgĩe na mĩaraho mĩega, nĩ tũkwendete. Na mũthenya wa Sunday, we wendaga gũcemania naniĩ, tũcemanie kũrĩa gwa Paul K Ndung'u akĩrugũria kũrĩa Bahati nĩ AIPCA. Niĩ nĩ ngakorwo kũu nginyĩte tene. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, nĩ tũkwendete. Bye bye. God bless you so much. Amen. Good. Amen. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.